Mwiroreri wa Kameme TV, haha niho muciĩ na haha niho tũkoragwo tũgĩcemania na ngwĩraga haha hakorwo haihũrĩtwo nĩ wendo. Ũmũthĩ ndĩna gĩkeno tondũ ageni arĩa ndĩ nao, reke ngwĩre, nĩ mĩkwekwe na mathekania tũkĩonjorithia thĩinĩ wa ng'ũndũ na wĩikaro. O ta mũtugo ũrĩ njĩtaga Njũgũna wa Ng'ang'a na niĩ ngagwĩtaga mwĩroreri nyendete, na haha niho tũcemanagia o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thinacara na nuthu, na ndarora kĩgeri gĩakwa kĩa mathaa nĩma nĩ ithaa rĩu. Na mũthenya wa ũmũthĩ uri muthenya wa gatano, twaria maria marekika thiini wa bururi, na umuthi tugatuitwo tukauga tukorwo tukirora mahitia maria njamba njithi twikaga kana maundu maria njamba njithi tungihota kumenya, na hihi tukihote kwandandura mondo citu, tukorwo tukigacirithia utonga witu, tukorwo tukimenya kuria tukuigithia mbeca citu, na tukorwo tukimenya uria biacara citu cigukorwo ci nungaru. Thiini wa studio ndina njamba na ndina mwiritu, na ni wega gukwira mwirori ati umuthi niguo muthenya wa mbere ndereti ya ng'ũndũ na wĩikaro yakorwo ina mwiritu thiini wa studio. Mwiritu, ne nwe nwe kwanjia nawe, tugeithie geithia mwiroreri, mere ritwa riaku na maria na uria wikaga ne maria kiria gitumite ukorwo wi haha ni niĩ ngũmera. Njĩtagwo Muthoni wa Kamande, ngoragwo ndĩ marketer kambuni ĩtagwo Soyafric, na ndĩ mwana biashara bado. Waigua uhoro wa kuria rutaga wira, ndukahenio ati ni maundu manene. Kuria umite rugano rwake ni ruo runene makiria mukira uria ungi thiini wa studio. Ngona ndina mundu ndungu ni ndimwitaga Patrick ota mutugo macio mangi ni ukorwo utunengeria na twira ritwa riaku, kuria umite na kiria wikaga. Mwiroreri ni ngomba gukwĩithia o harĩa ũrĩ, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, na njokie ngatho kwĩ Njũgũna nĩ ũndũ wa gũtwĩta haha. Rĩtwa nĩ Kimani Patrick, ndĩ nĩ ndambĩrĩirie na nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩtagwo Invask Enterprises, na Invask Enterprises twĩna magazine ya wonjoria ĩtagwo Invask Magazine, harĩa tũroraga na tũkaheana advice ya ũrĩa mũndũ angĩhota kwambĩrĩria na gũkũria biacara yake rĩrĩa e mũnini. Nĩma onjoria tũrĩ thĩinĩ wa maũndũ maya megiĩ ũkũria ũtonga, na ũmũthĩ Kimani no ũkorwo agĩtwarĩria ta mũtaaramu kana ta mũndũ ũrĩa ũgũtwĩra kĩrĩa tũkorwo tũgĩka. Nake Muthoni no akĩmenya ũyũ akoretwo akĩhanda kũndũ itoĩ kana nĩ akoragwo akĩgetha, no ũkorwo ũgĩtwĩra. Na nĩngwĩra ndereti ĩno nĩ yakwa niĩ nawe, tũkorwo tũkĩaranĩria. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku kũgerera namba 21182, tũkorwo tũkĩaranĩria na kĩrĩa ũkũnyandĩkĩra kana kĩrĩa ũkũnjũria nĩ ngũkorwo ngĩũria haha. Ona thĩinĩ wa rũrenda tũrĩ o kuo, Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Twitter, kana Njũgũna wa Ng'ang'a, Kameme, Njũgũna wa Ng'ang'a Twitter na Njũgũna wa Ng'ang'a mwena wa Facebook. Nyanjie nawe Muthoni. Nĩ ndĩrona wĩ mũndũ mwĩthĩ, ndiũ kana nĩ ũgũtwĩra harĩa mĩaka yaku ĩkoretwo ĩrĩ. Nĩ njũĩ rĩmwe nĩ mũregaga kuga mĩaka yanyu. Ũcoke ũtwĩre rũgano rwaku rwa wonjoria rwanjĩrĩtie hana, nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera? Ha mĩaka. Okay, ha mĩaka ndĩrĩ o mũnini. Hau ndĩnguga, no ndikinyĩte 30. Rĩu ngerwo kana ngakunyirwo atĩ wĩna karũgano ka wonjoria, nĩ hena wanageria tũbiacara. Ehe, ta twĩre nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩa kĩngĩ. Wonjoria ndambirie mwaka-inĩ wa 2013, right after schooling, thukuru, nĩguo ndambirie kũmenya ũhoro wa biacara. Ndambirie na biacara ya kwendia nguo na bagi, handbags na iratũ. Ndacigĩraga. Hĩndĩ ĩno nĩ warĩkia cukuru kana ũtarĩkĩtie cukuru? Ndarĩkia cukuru, no nĩ ndarĩ college gweterera hau kũ graduate na kĩ. Ngĩambia kũruta wĩra wa kũgĩra nguo Uganda, ngarehe Nairobi, ngambia gũciendia. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwendia online selling yambĩtie. Yakorwo ĩkĩnyita. Yakoretwo rĩu yanjia kũnyita. Ndaririkana mwaka ũcio nĩ ndagũrire kĩndũ. Rĩu tũtiakoragwo tũtiahingũraga nduka, twakoragwo ũkĩendia online indo Ici ciĩ nĩrĩo mũciĩ. ũkeigĩra ũgĩikagia rũrenda-inĩ magagwĩta. Ũkeigĩra. Wahũthĩrire mbeca cigana, na tondũ thaa ici nĩ njũĩ tiyo ũgĩkorwo ũgĩka rĩ, nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ? Hey, ngĩambia ndambirie na capital ya around 50,000 shillings, of which nĩyo yakĩtaga kũgũra nguo kĩ everything, nĩyo it was my initial, nĩyo yarĩ initial capital. Biacara ĩno nĩ yarĩ njega mũno to hĩndĩ ĩyo thoko ndĩarĩ na andũ aingĩ marutaga wĩra ũyũ, especially kũgĩra nguo Uganda magoka makendia. Nĩ ciendagia, ciendagia biũ. Ĩgĩcoka andũ makĩingĩra kana ma Ĩgĩcoka rĩu market ĩkĩambia kũingĩra andũ, na ngĩambia gũkorwo nĩ market wona nĩ yatuĩka flooded rĩ, ũkagĩa guoya, kambia kuona rĩu indo iria ũrarehe ti ta ti njega, he mũndũ ũrarehe Njega njega gũkĩra gũgũkĩra. Icio. Ngĩona rĩu wĩra ũcio rĩu nĩ warega. Kau gagĩkua ũguo. Kau gagĩkua ũguo. Ingĩre mwena wa Kimani. Kimani, Yes. no akĩigua mũirĩtu nĩ anjirie wĩra wa nguo na ngiri 50 kana ngiri 50, na agĩcoka akĩgĩa guoya akĩeherera. Ndikwenda twanjie tũhutĩrie kĩrĩa gĩatũmire kĩgwe hau. Ndĩrenda wanjie ũtwĩre atĩrĩrĩ, gũbanga mbeca ciaku rĩ nĩ kuga atĩa, kana mũndũ agĩgũkorwo akiuga atĩa nĩgetha akinyĩre nĩ ngiri 50 ahũthagĩra rĩ, nĩkĩ mũndũ agĩgũkorwo akĩrora gũbanga mbeca nĩ kuga atĩa? Wa mbere, reke njuge o mũndũ nĩ arĩ mbeca. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mbeca, either wĩna ciringi 1 kana wĩna mirioni 1 kana wĩna ngiri 50 kana o mũcara ũrĩa wothe woyaga. Na as long as wĩna mbeca ũrona, icio nĩcio wagĩrĩirwo nĩ gũcibangĩra. Ũkambĩrĩria kũmenya mahũthĩro maku nĩ ta marĩkũ. Nĩ ũrarĩa, nĩ ũranyua, nĩ ũraikara nyũmba, okorwo nĩ arĩa maikara Nairobi ta ithuĩ tũtarĩ na tũtarĩ tũrakĩgũra nyũmba citũ, nĩ ũkũrĩha rent, nĩ ũkũrĩha thitima na maĩ, na nĩ ũkũhũthĩra either ngari nĩ ĩrenda maguta kana nĩ ũreka atĩ ngari cia barabara nĩ ũrakĩrĩha Tigiti fare. wa barabara. Tigiti wa barabara. Aha. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mbeca ici ndĩ nacio rĩ, ngũcihũthĩra atĩa. Na reke njuge andũ aingĩ Reke njũrie atĩrĩrĩ, hau wauga atĩ mbeca ici wĩnacio nĩ ũkwenda ũmenye ũrĩa ũgũcihũthĩra rĩ, ĩ hihi hena mũtaratara ũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrora, ngarora kamũcara gakwa ngona gacunjĩ gaka ngũgatwara haha? Hena maũndũ ingĩmenya, tuge ndĩhagwo ngiri 50, ndingĩkorwo ngĩikara nyũmba ya mbeca cia mũigana ũyũ? Hena maũndũ mũndũ aroraga? Ĩĩ, henamo. Ehe, nĩ marĩkũ Na maya? reke nyambĩrĩrie ũndũ ũrĩa tungiuga nĩ defined, nĩ ũrĩa ithuothe tũĩ, Ngai nĩ endaga gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. Icio nĩ cia Ngai. Icio nĩ cia Ngai, na mũndũ wothe nĩ oĩ, arĩa Na arĩa marutaga kana arĩa matirutaga, mũndũ wothe nĩ oĩ. Reke nyanjie njũrie Mũthoni, gacunjĩ ga 10 rĩ, wĩ mũruti? Ndiakarutaga hĩndĩ ĩyo, no nĩ ndutaga rĩu. Ti niĩ njugĩte mũndũ ũtarutaga nĩ mũici. Ndinagwĩta mũici, nĩ kĩrĩkanĩro. Tũthiĩ na mbere. Rĩu warĩkia kũruta gacunjĩ ka Ngai rĩ, icio ingĩ ciothe ciatigara nĩ ciaku. Koguo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũtanambia gũbanga rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ okorwo waruta gacunjĩ ga 10 he ngiri 50 watigara na 45 rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ ngiri 20 nĩcio ngũhũthĩra kũrĩa. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga benchmarking. Wambe Ũguo nĩ woe kuga atĩa? Mweri mũgima, tuge mweri 1 nginya mweri 30, o mũthenya ũkauga, ũkandĩka kĩrĩa gĩothe wahũthĩra. Ndĩ hũthĩrire mbia ici kũrĩa irio, fare hũthĩrire cigana ũũ. At the end ya mweri rĩ, nĩ ũkũhota kũmenya irio ciahũthĩrire ngiri 15, gũthiĩ haha na harĩa hahũthĩrire ngiri 5, gũthiĩ harĩa na hangĩ hahũthĩrire ici. No hau ndĩrakĩona thĩna, tondũ niĩ mweri wa mwambĩrĩrio kana kĩrĩa tu January, ndirĩaga mũno. Nĩ ngoragwo ngĩenda kũiga mwĩrĩ wakwa na njĩra njega, koguo ngahũthĩra maĩ mũno na tũmatharũ nĩ twendete mũno January. No Dithemba rĩ, matharũ matiĩkaga atĩ wega. Ndiũĩ kana nĩ matharũ marĩa makĩhandagwo ma Dithemba matirĩ cama. Rĩu ingĩrora ũrĩa ndahũthĩra January rĩ, nĩ gũkorwo na ũtiganu mũnene mũno na ũrĩa ndahũthĩra Dithemba. Nĩ niĩ ngoragwo ndĩna mahĩtia wa ũrĩa hũthagĩra mbeca, kana nĩkĩ hau kĩahĩtana? Reke njuge, he kĩndũ twĩtaga consistency, ndiũĩ tũgũmĩta atĩa na gĩ na gĩ na rũthiomi rũrũ rwitũ. Nĩ kuga nĩ kamũtugo ga Nĩ wagĩrĩirwo nĩ mahũthĩri. gũkorwo na kamũtugo ka mahũthĩri. Na reke njuge he kĩndũ twĩtaga misconception ĩkoragwo na andũ atĩ no nginya ũkorwo na mbeca nyingĩ nĩgetha ũhote gũcihũthĩra wega. No ũrĩa kũringana na ũrĩa nyambĩrĩirie na kuga atĩ mbeca iria wĩ nacio nini nĩcio wagĩrĩirwo nĩ gũcimenya hũthagĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩigana ũũ na ũũ. No ũrĩa ingĩenda kuga ti gacunjĩ ka Ngai, gacunjĩ kau kangĩ ingĩenda kuga na andũ magĩrĩirwo nĩ kũrora mũno nĩ ũhoro wa nyũmba, kũrĩha nyũmba mũico wa mweri. Na andũ anini haha nĩho mahĩtagia, tondũ kuona mũndũ ararĩhwo ngiri 50 no areka atĩ araikara nyũmba ya ngiri 20 tondũ nĩ arenda kwĩigĩra Tũgĩke wega ĩ. kĩrathi. O ũrĩa tũgwĩkĩte ithabu rĩrĩa rĩa kuma ngiri 50, tũke twatũrĩte nĩ tweheria 5, icio nĩ cia mũmbi witũ, nĩ twatigana na ngiri 45. Nyũmba tũrĩheaga mbeca cigana? Nyũmba ũkoya 15 nginya gĩcunjĩ gĩa 15 nginya gĩcunjĩ 20 over 100, nĩkĩo twĩtaga 15 to 20%. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩria hau. Koguo weka mathabu rĩ, he ngiri 45 rĩ, nĩ ũkuona gĩcunjĩ gĩa 20% rĩ nĩ mbeca cigana. Icio nĩcio wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha nyũmba. 20 20%. Gĩcunjĩ ka 20 harĩ igana. Harĩ igana. Okorwo nyũmba ĩrĩa ũraikara nĩ ĩkĩrĩtie hau, wagĩrĩirwo nĩ ũthame mweri ũyũ ũngĩ. Ũũ nĩ kuga atĩ mũndũ ũrĩhagwo 100,000 nĩwe wagĩrĩirwo gũikara nyũmba ya ngiri 20. Nĩ wega mũno. Tũtanakunda maĩ nĩ ngwendaga ũtũhutĩrie o hanini kana we nĩguo ũkoragwo ũgĩka? Ndikũhenania. Tiguo. Tiguo. Mwĩroreri onawe njũĩ gĩcokio gĩaku nĩ kuga atĩ tiguo. Ona niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a tiguo. Na haha ithuothe ũmũthĩ tũrenda kũmenya atĩ nĩtwatigĩrĩria tu mweri ũyũ ũgũka gũkinya mũico tuge nĩguo. Kunda maĩ na niĩ ngunde maĩ tũkorwo tũgĩcemania thutha wa kahinda gatarĩ coho. Mwĩroreri nĩ wega gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ngũririkanie ndũmĩrĩri ciaku no ndĩrathiĩ na mbere na gũciona cikĩingĩra. Namba nĩ 21182 kana ũingĩre mwena wa rũrenda Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Twitter, Njũgũna wa Ng'ang'a Kameme TV, Njũgũna wa Ng'ang'a Twitter na mwena wa Facebook. Na ndĩrakwĩra gũkũ no rĩera ithuĩ tũtwakorwo tũkĩhihia nĩ kuona ageni arĩa twĩ nao ti arĩa tumenyerete. Aya nĩ njamba njĩthĩ arĩa tũkoretwo tũgĩtũgĩria na ũmũthĩ no akĩigua maũndũ marĩa tũrarĩria ona mathaa nĩmo marathiĩ gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũgũkorwo tũgĩciria. Twaria ũhoro wa kĩgĩna gitũ, mbeca citũ. Tũgakorwo na mũndũ ũretwo Mũthoni. Mũthoni agakorwo ena wonjoria ageretie ũtagũkinyanĩra, nguo cikĩgũa, na tũgakorwo mũndũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ njamba ngũkorwo ngĩhe gĩtĩo ngamwĩta mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ ciĩgiĩ mbeca, agatwĩra ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo na nĩtwarĩkia kũmenya atĩ gacunjĩ ka 20 harĩ igana ka kĩrĩa tũkoragwo tũkĩamũkĩra nĩcio twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha nyũmba. Reke nyanjie njokeirie nawe Mũthoni. Ya mbere ya nguo nĩ yagwa, nĩ guoya wa kuonjorithia. Ũgĩcoka ũgĩka atĩa? Aya, wĩra wa nguo wathira rĩ, ngĩambia wĩra wa farming. Kũhanda kabici. Kabici. Hau ndaigua ta woka mũciĩ tondũ harĩa Naikuru nani rĩ ndanahanda. Reke njigue kana rũgano rwaku nĩ rwakwa. No rĩu thĩna wokĩire, ũngĩka ũndũ nĩ ũndũ wa tũrutaga mawĩra nĩ ũndũ wa mbia. No ũngĩka ũngĩruta wĩra ta farming rĩ, intention yaku ĩ mbia rĩ, ndamenyire ndũngĩ succeed tondũ no mũhaka ũkorwo wĩna ukulima thĩinĩ waku. Ti mbeca. Rĩu mbeca nĩcio ciandwaraga rĩu farming tondũ rĩu nĩwakĩrwo nĩ mũndũ wahanda kabici ũtũmĩre ngiri 20. Ũkĩingĩra ho ũtakũmenya. Ngĩingĩra ho itakũmenya. O rĩngĩ ũkĩhĩa. O rĩngĩ ngĩhĩa. Rĩu hau nĩho ndahĩire biũ. Niĩ ona ndahĩire nĩ thogora, nderirwo o gĩtina ciringi 1. Rĩu njamba Kĩmani, kĩrĩa ngũria nĩ rĩrĩ, tũmũrĩke mwena wa wonjoria. Njamba njĩthĩ nĩ twendete gwĩkũria mũno, tũkageria tũmaũndũ. Rĩu ũcio nĩ ahandire kabici, na ona niĩ ndanageria tũmaũndũ reke ngĩkwĩre. No weka mathabu ũkona matiraingĩrana. Rĩrĩa mũndũ kana njamba njĩthĩ ĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa kũiga gabiacara gake nĩgetha eyũkĩrĩrie rĩ, nĩkĩ agĩrĩirwo kũrora na nĩ gĩthomo kĩrĩkũ agĩrĩirwo gũkorwo nĩ maũndũ marĩkũ maya agĩrĩirwo kũmũrĩka nĩgetha amenye nĩ ha hake ha kũingĩra? Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo passion. Tondũ ta rĩu ũguo Mũthoni atwĩra nĩ atĩrĩrĩ, aingĩrĩte hau nĩ ũndũ wa mbeca. Tondũ wa mbere rĩ, andũ aya anini ta ithuĩ he kĩndũ twĩ passion ĩmwe ĩkoragwo ĩ common na nĩ easy come easy go. Aca hau easy go nĩ ĩyo ti passion. Passion yakwa yathirĩra hau ha mbere. Rĩu andũ aingĩ mendaga kĩndũ kĩroka na ihenya, atĩ ndĩiga biacara ĩno thĩinĩ wa mĩeri 3 ĩthiĩte mũno 5 ndĩrenda mirioni 2. Na mirioni ici 2 wona ciaga, tondũ maita maingĩ wambia biacara maita maingĩ no nginya ĩgwe, tondũ nĩ process. No ndĩrakĩenda mbeca tondũ wa rĩrĩ, ndĩna arata no tũrĩenda kũrĩa nyama. Nĩguo. No ndienda kwĩhumbaga thuti na rĩ ngiumĩra na hau bara rĩ. Okorwo ndirĩ ndĩreyonera mũndũ rĩ, nĩ ndĩrenda kũmakenia. O akĩnjĩra atĩ biacara yakwa nĩ ĩkũgũa. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora rĩ, nĩ gũkorwo atĩ ngoro yaku, ta ũrĩa kugaga, okorwo ũrenda kũrĩma, ngoro-inĩ yaku thĩinĩ we wĩ mũrĩmi. Atĩ nĩ ũramenya ona kabici cia gũkũra kĩmera gĩkĩ rĩ, kĩmera kĩu kĩngĩ nĩ ũkageria na nĩ cigakũra. Na hĩndĩ ĩyo ndacihanda ũrĩa ciagĩrĩirwo kũhandwo. Ĩni. Koguo wagĩrĩirwo nĩ kũmenya wa mbere ũkona ũndũ ũcio ũrenda gwĩka rĩ, wĩnaguo thĩinĩ waku. Nĩ ũndũ ũrenda kũruta rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, kĩndũ twĩtaga long term. Wa kerĩ, no nginya ũmenye nĩ skills irĩkũ cirendekana nĩgetha nyingĩre handũ haha. Ndĩna cio kana nĩ ngwetha mũndũ ũngĩ. Okorwo ndirĩ ngorwo ngĩetha mũndũ. No nginya ũkorwo ũgĩetha mũndũ ũrĩa ũgũka. Nake mũndũ ũcio akorwo ena skills, nake thĩinĩ wake ena, okorwo nĩ ũrĩmi, ena ũrĩmi thĩinĩ wake. Nĩgetha mũkorwo mũgĩ collaborate na mũkamenya haha rĩ hathiaga ũũ, agũtara haha hathiaga ũũ, haha hathiaga ũũ, ũrĩa twahanda kabici cikũrĩmĩrwo ũũ, ndawa nĩ ĩno ĩgwĩkĩrwo, cikũraga na kahinda kaigana atĩa, na nginya twathiĩ thoko rĩ, pricing nĩ ĩno. Na akamenya kabici okorwo ũrakĩenda mbeca, tondũ andũ aingĩ mendaga mbeca rĩ, nĩ kwenda kũmenya kabici nĩ rĩ cikoragwo ciagĩte, tũrehe citũrĩo nĩgetha tũkĩrĩe kanyamũ kega. Koguo okorwo nĩ ndĩrakũnyita ũrĩa ũrauga nĩ atĩ wa mbere ngorwo na wendi wa kĩrĩa ndĩreka, wa kerĩ ũtaaramu, okorwo ndirĩ naguo njethe mũndũ, na wa gatatũ ũmenyo wa kĩrĩa ndĩrathiĩ gwĩka, ngamenya thoko na maũndũ macio. Tukiuma ũhoro ũcio rĩ, maũndũ marĩa makenagia njamba njĩthĩ, marĩa mateng'eragia andũ, nĩ njũĩ hau wauga twendaga maũndũ ma naihenya. O hau rĩ, nĩ tũkoragwo na ũhoro wa kũgũra indo tũtagũbangĩire. Na Mũthoni agũteithĩrĩria atwĩre kana nĩ arĩ mũtugo ũcio, kana wanagũra kĩndũ wakinya mũciĩ ũkĩona gĩkĩ ndũrabatara. Maita maingĩ mũno. Nĩkĩ gĩkĩ wagũrire, kana kĩrĩa ũngĩri, kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩririkana wagũrire, na nginya ũmũthĩ ũndũ ũrakĩonera bata? Bagi iria ngoragwo nacio cia gũkua indo. Ndũmagĩra ĩmwe mĩeri 6, no ndĩna 20. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ici ciothe nĩ ciake ndĩnacio. Nyũmba. Nĩ ndaci nyũmba. He, nĩ wega. Ona niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ndagũrire kanyamũ ga tawa harĩa igũrũ, nginya ũmũthĩ nĩko ngoragwo ngĩigĩra tũmabuku twakwa. Koguo ta twĩre atĩrĩrĩ Kĩmani, nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩtũrĩa na nĩkĩ tũngĩka tũkorwo tũgĩthema na mĩtugo ta ĩno? Wa mbere, he mũndũ augire atĩrĩrĩ, tũhũthagĩra mbeca iria tũtarĩ gũkenia andũ arĩa tũtoĩ. Atĩ kĩ? Tũhũthagĩra mbeca iria tũtarĩ gũkenia andũ arĩa tũtoĩ. Wakora twĩ nawe tũthiĩte taũni, twaingĩra taũni, na o tũtikwaga kĩndũ kĩnene gũthiĩ taũni kũnyua kahũa. Kahũa kau nĩ ga ciringi 250. Harĩa ũnyuaga? Harĩa reke tũkiuge harĩa nyuaga. Ĩhĩ, tondũ Ũngĩthiĩ handũ okorwo nĩguo ũrĩhagio nĩ ũgũthagwo, ũkatwaria nawe nĩ ũgũkorwo ngĩkwĩra handũ Nĩ tũgũcemania. Ĩĩ. Tũgũcemania tũrĩ. Ũngĩthiĩ handũ wakora tondũ nĩ wona Java rĩ, nĩ ũrenda kũnyua kahũa no ndũrĩ na mbeca na nĩ ũrenda kũngũrĩra. Ũkangũrĩra na mbeca ciakwa nĩ ũkanjokeria. No no andũ ũgũbangĩire. Kana tuge nĩ wathiĩ nĩ wona gathuti kega. Ndũgwabangĩire nĩ wakoya. Mbeca icio rĩ ũcirutire ha? Kuo nĩho tũcokaga harĩa thutha, harĩa wabangĩire mbeca ciaku. Ũkamenya mbeca ici rĩ, yes nĩ ndĩrenda kũgũra thuti, nĩ ndĩrenda kũgũra karatũ, no mbeca icio cia karatũ rĩ cikuma ha? Nĩ kĩndũ ũrambanjetĩire mweri ũkĩambia. Tondũ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ngũruta he irio rĩ, wandaruta he irio nĩ ngũthĩna. Okorwo nĩ ndĩra save rĩ, wandaruta ha savings rĩ, kĩrĩa ndĩrasavĩra mũico wa mweri rĩ, nĩ nguona thĩna. Koguo maita maingĩ na maita maingĩ tuonaga thĩna rĩrĩa tũrathiĩ taũni kana rĩrĩa tũrathiĩ ma supermarket-inĩ. Okorwo ũrathiĩ nduka rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo shopping list. Maũndũ marĩa ũrathiĩ kĩrĩa ũrathiĩ Gĩkĩ nĩ kũgĩra. ndĩrathiĩ kũgũra indo 5. Na budget ya indo icio nĩ mbia ici. Wona ciakĩra, tigana nakĩo, thiĩ ũgũre handũ hangĩ. Matuka nĩ maingĩ. Na hau Kĩmani, tondũ nĩ waria hau ta mũthuri mwega rĩ, ĩ ũngĩthiĩ haha na nĩ uma na karatathi gaku gakuonia wagũra gĩkĩ kĩmwe rĩ nĩ 200, no wanyitithania na gaka kangĩ kĩrĩa metaga offer nĩ 300, uga biũ biũ ndige ka offer kau. Rĩu rĩ, nĩguo nguga atĩrĩrĩ, he mbeca twĩtaga cia ũtukũ mũru. Rĩu okorwo kĩgĩna-inĩ gĩaku rĩ, tuge ta 5% nĩ kĩgĩna-inĩ gĩa ũtukũ mũru rĩ, no woe nĩyo twĩtaga emergency fund. Okorwo uma nacio rĩ, na tuge nĩ cigĩkĩrĩte iria ũrikwayaga o mweri rĩ, no ũrute hau ũgũre offer-inĩ. No okorwo ndũrĩ nacio, Ndũgakue tondũ he mbeca cika mũtugo no me mbeca ina wĩ no ta andũ. Ĩĩ. Wĩna mbeca ciendaga kũhũthĩrwo. Cikũmenyere kana ciĩke atĩa? Ũthiĩte na bara na wĩna mbeca rĩ, ũiguaga kĩndũ gĩkwĩra no afford kĩrĩa, no afford gĩkĩ, haiya ndũgũre gĩkĩ. Na nĩguo ngwenda no aria wega mũno tondũ wa rĩrĩ Ĩĩ. na haha nĩ niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a Ĩĩ. nĩ ndĩ thĩna rĩrĩa ndĩ mũharu rĩ nĩ ngĩharaga nĩ mũtugo wa mũndũ kũhara Ĩĩ. rĩrĩa ndĩ mũharu rĩ haha ũguo ngoragwo ndĩ ruti ĩmwe na Bill metagwo Bill Gates. Bill Gates. Meciria marĩa ngoragwo namo ngamenya rĩu cioka tondũ mweri nĩ ũgũkinya nĩ ngũnengererio ici ngwĩka ũũ ngwĩka ũũ gaka nĩ ngũtigia ona mũkũrũ nĩ ngũmũikĩria gaka no ciaingĩra ciiganagĩra mũhuko ngĩthiĩ gwetha ũyũ rĩ ngakora nĩ ciathamĩire ũyũ nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩa njamba hau? Thĩna ũkoragwo wĩ rĩrĩ, gũkua mbeca ũtarenda. Gũkua mbeca ũtarenda. Gũkua mbeca ũtarahũthĩra. Rĩu guo nĩ kũmenya ũmũthĩ rĩ he kĩndũ gwĩtaga in goal setting. Mũndũ nĩamenya wiki ĩno ndĩreka maũndũ maya mũthenya ũyũ wĩna to do list ya mũthenya ũcio atĩ ndauma haha ndĩrathiĩ haha ndauma haha ndĩrathiĩ haha. Koguo ona Koguo nĩ mbeca- wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũmũthĩ ndĩrahũthĩra 2,000 kua 2,000 na kĩndũ mbeca ingĩ ci M-Pesa-inĩ nĩ ũndũ wa kũngĩ ka emergency. Nĩ wega nĩ wega ndĩrona mathaa nĩ maratũteng'eria rĩu Muthoni we ona ndigũkũria kĩũria ndĩna mawĩra wĩra-inĩ waku kana maũndũ-inĩ maku rĩ wanenda kũmenya kaũndũ rĩu nĩwe ngũnengera kanya ũmũrie kĩũria akorwo agĩtũcokeria. Haya, he biacara iria ciothe ndanakĩruta rĩ, maita maingĩ ti atĩ nĩ mbeca cithiraga tondũ nĩ ũkoraga wĩna mbeca no wĩra ndũrathiĩ ũrĩa ũrenda, nĩ profit nĩ ĩraingĩra no wĩra rĩ nĩ tuge ndũrambatana na ũrĩa ndĩrenda. Ũgakinya handũ wĩra ũgathira na ndũramenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na Aya, mbere. tũkĩhutĩria o mũthia mũcokerie kĩũria kĩu gĩake. Gwĩkĩte atĩrĩrĩ, biacara no ta mwana tarĩu onani ndarĩ mwana rĩrĩa ndarĩ mũnini rĩ nĩ ndakurumire ngĩambia gũtang'atang'a ngĩambia gũthiĩ kahora ngĩhota gũthiĩ na ihenya ngĩhota gũteng'era. Biacara ĩkoragwo ĩhana ũguo na nĩkĩo mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo wetereri na persistence tondũ angĩkorwo biacara ndĩrathiĩ ũrĩa ĩrathiĩ rĩ nĩ ũrathoma koguo nĩ ũramenya harĩa weka ũru na harĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wega. Koguo nĩ eci nĩ gũthiĩ kahora maita maingĩ nginya nĩ ũkũgwa no ũngĩeterera nginya mũthia-inĩ ĩgakũrĩha nginya mbeca iria ciothe wanate. No Ũmĩrĩru. wauma haha wathiĩ harĩa rĩ Ehe. ũkũgwa hau ũthiĩ hangĩ ũgwe hau ũthiĩ hangĩ. Koguo nyitĩrĩra handũ hamwe no twarithĩrĩrie nginya mũico. Haya niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a mathaa nĩmo makoragwo makĩnguthũra gũkũ ndereti ĩno ngwĩre ĩno tũtirĩkĩtie no nginya tũrĩmĩhutĩrĩria tũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ njamba njĩthĩ nĩ ciakinyĩra nginya harĩa tũrenda. Na niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a okorwo gacunjĩ ka 20 harĩ igana ka mũcara wakwa tiko ngoragwo ngĩrĩha nyũmba mweri ũroka nĩ ndĩrathama nginyagia mũthenya wa rũciũ aca ona ti rũciũ rũciũ nĩ weekend ca nginya mũthenya wa Jumatatũ kana wa mwambĩrĩrio tũkorwo tũgĩtigĩrwo irathimo cia Ngai aroturithĩria ĩrĩa ya irathimo.